Sana na nĩ ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Ritho rĩa Wanjikũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete county ya Kiambu na I think nĩ Limuru sub county nĩkuo tũrĩ, na thutha wakwa nĩ ũrona hema, na tutanakwerethera hema nĩ ya gwĩka atĩ na tutanaruga maũndũ marĩa me mbere. Ndirĩ nyiki, ndĩna mũruna wakwa agĩtũgeithie na nĩguo tũthiĩ na mbere. Yes, thank you muno mwĩroreri wa muthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngagĩtwo Wandu wa Wamũngĩ, tũguo mwakĩrwo muthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ mwena wa Limuru. Tũkwĩraga ithuĩ tũkũrehagĩra mohoro o ũrĩa mahana na mohoro me mahiũ, tũtikũrehagĩra rĩrĩa magandire kabisa. Ni tũkũrehagĩra mohoro rĩrĩa me mahiũ mũno mũno mũno, na nĩkĩo muthenya wa ũmũthĩ tũroka meharĩrĩria maigongona harĩa muthenya wa rũciũ. Yes, asante sana. Nĩkĩo ndakwĩra ndikĩrĩ nyiki, twĩna bwana Wandua wa Mwangi, na muthenya wa ũmũthĩ otoguo agũtarĩria tũkĩte kũndũ gũgwĩtwo Limuru. Bwana Wandua, nĩkĩ andũ aya twenda kũmaharĩria tutaneta atongoria twambie kwaria nao nĩ tondũ wa meharĩria ma muthenya wa rũciũ rĩ, ndũkega tumagwete tu ũhoro wa Limuru na karũgano kanini tu ka Limuru. Itũra rĩrĩ rĩa Limuru nĩ koragwo na history ĩngĩ history ya Kenya rĩ, itũra rĩrĩ rĩtiganagira mũno mũno makĩria. Kũrerwo Limuru 1, 2 na 3. Akenya makarigwo Limuru ici ciothe atĩ 1, 2 na 3 ciaumire kũ, ya mbere yau yarĩ kũ, ya kerĩ yarĩ kũ, ya gatatũ yarĩ kũ. Nona haha tũrũgamĩte haha Limuru ciothe niho ciabangagirwo. Kĩhema gĩkĩ kĩa white ũguo, hau niho Limuru ciabangĩirwo, na haha niho hatuaga no gũtuĩka mũtongoria na no kwaga gũtuĩka mũtongoria. Ndamenya kwĩna andũ marakorwo makiuga hihi icio nĩ story cia njamba. Ikarathi tũkũhe ũhoro, tũkũrehera ndeto ĩyo. Bwana Wandua, no tũrona meharĩria marĩ igũrũ mũno mũno mũno, kũrĩ itĩ irabangwo, na no wega kwĩra andũ arĩa maratwĩrorera nĩ atĩ kũrĩ expect andũ kĩndũ 2,000 sitting kũringana na mwene tent nĩguo atwĩra mũthuri ũcio arĩa magũkorwo maikarĩte. No ngwĩciria mũngĩrora na thutha nĩ mũrona gũkũ kwĩna space nene mũno. Bwana Wandua, ũrĩ expect kĩwe niĩ mwandĩki wa mohoro? Niĩ ndĩta mwandĩki wa mohoro ndĩretera kuona nĩ gũkũnyitana kidogo. Gai aya andũ arĩa rĩ rĩu kũgweteire gĩcanjama kana? Niĩ ndĩ haha nĩgetha akoya gĩcanjama kĩũngũngwa maũndũ marĩa maũndũ marĩa makwĩyumĩria gũkũ muthenya wa rũciũ. Na rũciũ twĩ gũkũ nginya gĩthaa gĩa thinacara cia kĩroko tugakorwo gũkũ na tugaroka 11 nĩgetha tũseti indo thinacara rĩ mwambie gũkĩona maũndũ marĩa marahapeni. Na niguo ndakwĩra rũciũ kũhota kũnyitana kidogo na gũkũnyitana na njĩra yake. Nĩ mũkũrĩkana Rigathĩ wa Gachagua nĩ araugaga mĩario nĩ yake ndĩ na bata, maũndũ ta macio ũguo. Icũng'wa nake araugaga mĩario ta ĩyo ndĩgwĩkĩrwo itũra rĩa gwake na ndĩgwĩkĩrwo Kiambu. Ũguo nĩ nguona no gũthiĩ ũguo kũnyitane. Tũgĩtagĩra kũnyitane na tũkũmba maũndũ mothe no magũgĩthiĩ wega. Kaũndũ kangĩ tũngĩenda kwĩra arĩa maratwĩrorera nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũ expect ateti na nĩ gũgakorwo na ũteti mũingĩ mũno. Actually ona Limuru ciothe cikorwo ci ũteti. No ndũ marehitha makauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ nyũmba icire yagake no ngirikana muthuri tutakweta gutengũra rĩ no agĩtĩkĩra gũka nĩtũrĩkĩaria na tũkwaria nake rĩ atwĩra atĩrĩrĩ gũkũ it is all about politics, nĩ siasa ciothe na nĩ siasa cia gatagatĩ wa bũrũri. Koguo nĩ tũrĩ expect atĩrĩrĩ ateti nĩ magũkorwo mekuo na andũ nĩ makwĩrĩa gũcindana hinya we ngai we nĩwe wĩna usemi na ndiũĩ kũringana na we rĩ kũrĩ andũ icũng'wa nĩ augire ndeto ĩno ndĩgũgĩkĩrwo gũkũ. We kũringana na woni waku rĩ ndeto ndũigua terenda kwenderia andũ guoya? Ndeto ndĩrona nĩ terageria kwenderia andũ guoya, no ngeyũria atĩrĩrĩ harĩa tũkinyĩte rĩ nĩ gũbatiĩ na freedom ya andũ meyarie, freedom ya andũ gũcemania. Ndeto na nĩ njĩtĩkĩrie gatiba-inĩ angĩkorwo andũ matinoka haro, matinoka maandamano, matinoka gũthũkia indo cia mũingĩ, reke andũ meke mĩcemanio yao na thayũ. Tondũ rĩrĩa mwarehe borithi haha rĩu nĩrĩo kũgĩa na wanangĩku mũnene mũno. No mũngĩreka andũ marĩkie mĩcemanio yao rĩ makũrĩkia na mainũke na thayũ. Na no mwĩrori witũ tũgĩthiĩ na mbere na ku-update maũndũ marĩa marathiĩ na mbere atĩ kũndũ gũkũ sofa kwĩna ũhoreru mũingĩ mũno na kabura nĩ gakorwo gatatata kidogo ũguo. Nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ kũhoreru, gũtirĩ na maũndũ atĩ macio mangĩrwo ngahĩha mcike gũtirĩ. Na atongoria by the way no marathiĩ na mbere na kũingĩra na tũkũmũrehera atongoria acio no tũramona megũkũ maroko makĩingagĩra koguo nĩ tũkũgĩa na gĩikaro nao. Then kaũndũ kangĩ ndĩreciria no koneke rũciũ rĩ
oguo twagweta uhoro wa gucindana uria wina mandashu kana mahinya thiini wa gitaro kia Mount Kenya ri no to expect hi mahota gukaririria kaundu karahana ta urimi maundu megie kahua maundu megie macani maundu megie iria hi na mahota kwambia kurehere mwerekera kahinda-ini gaka kwanja kwina bill ino irathie ya magoti so to expect rucio ri kwahota gwakona mushike muingi muno na kuringana na andu aria kana kuringana na ateti uria marauga mucemanio uyu ni wa kwaririria gicigo kia Mount Kenya na maundu maria mothe marahinyiriria Wanjiku kana mwananchi wa kawaida maundu ma magoti maundu make macio mothe ri makariririo haha hi to expect no gwiciria muta unyinwa comoke uguo the former president no ko no acomoke tondu muthuri uba haha muthuri urite gacumbi wega yes ni agutwirite ati Limuru tu yari yake true na hindi yo menye mundu ucio ndatwikite president ndikio kana mureciria ndreciria we tatwire ugureciria uri ureciria ati Limuru tu niyo yatumire Uhuru agatwika president kana maundu maria maciirirwo guku nimo matumire Uhuru agatwika president neguo na ndio kana niturona kana nirona hamwe nani hangioka handu ta deputy president the kind deputy president acomoke uguo na neguthie kuo onake no acomoke tondu mucema acomoke tondu ariri mucemanio uyu gutire mucemanio no handu othe na mirango ti mihinge mirango ni mihinge ni andu othe makorwo magikatia magioka na marauga mundu wothe karibu itiga no CS kuria nyonire akiuga hihi ni by the way ni nyonia kanya ni gutwitwo kana Facebook ni nyonia kanya mukandikitwo we ni akugete angake timwete we ni kwita areitite no angakora kurathi uguo eheria agura guoya ona ngucia no ndo Moses Kuria ri to ni jamba ndo no comoke jamba ndire guoya no eiyurie ikone andu enda gutukania kana ikone ndahie guikagia igwere mukuga acoke acomoke we ndungirikana he hindi ga video gakoretwo ga trend muno ehingiriirie handu nyumba roga oi ni hunguria ni mundu wi guthoreka ndirama yes na by the not expect ginya tondu ni kaundu ka Mount Kenya aini aini ngwiciria ni magoka guku tondu aka ni kaundu ka gicigo gia bururi wa Mount Kenya na maundu mangi matiekagwo hatai na entertainment exactly nigetha jeshi ndigakiboeke guku muno koguo jeshi ni mucungitwo maundu manyu muno ni amenyerere muno tukiumira ri tondu tukwenda kurehera ndu atongoria tumoni uria kuragithie na mbere guku bwana wa Nduari ni urona ta kuri handu hagakinya gitaro kia Mount Kenya keri na mugambo umwe kungithio guo guthiete ri ni tondu ni maguthi maritie na mugambo umwe kungithio guo guthiete tondu ndona ta kurathi gukinyitanaga ukirekarekanagia kuranyitana gukirekarekagia guku kungithio guo guthiete ri Mount Kenya ni ndrona ni guthie ni rathie weka hena andu makwaria na mugambo umwe ira ndu akwa heri kamwe tu update ta maundu macio mangi maroka nie no ndimwirire muikari o hau mutikehere mitambo-ini na mu subscribe iyo niyo support area mugikorwo mutuhete na tuiko tukenete muno kabisa asante koguo Ngai aro murathima airoreri a Wandua wa Mwangi kabisa na airoreri a Bamase kabisa mutigathie kuraihu guku ri ona ngucia tukwamba tuhema ni kwambia kura tukwamba hema guku tutirathie hapana turahucia mutongoria one by one tondu othe aria maroka guku ri maragia Gikuyu koguo Ngai aro murathima na mwike wega tukihinya button ya subscribe asanteni sana na moka ri kau kangi otukiragia mutongoria ri tukumera Limuru 1 na 2 na thirie no ri ni ciaki maciumite kuna nuo ukite na idea ikaro hau nitukite yes